Thutha wa President William Ruto gwĩtĩkanĩria na riboti ya ihinda ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabarĩra mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi ĩrĩa hamwe na mangĩ yendekithĩtie maabitha a borithi matigetĩkagĩrio gũtungata ceceni-inĩ ĩmwe kwa makĩria ya mĩaka 3. Rĩu nĩ ihinda rĩa maabitha othe arĩa makinyĩtie gĩkĩro gĩkĩ gũthamĩra ceceni-inĩ njerũ guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria mbere ya bunge ya Senate, Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki oigĩte rũhonge rwa borithi rũrĩ na thikũ 60 gũkinyanĩria ũthamia ũyũ. We have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Professor Kindiki anĩrĩire maabitha arĩa mategũkorwo mathamĩte ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga kwamũkĩra mĩcara yao. Ũthamio ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia motungata ceceni-inĩ cia borithi hamwe na kũng'ethanĩra na ungumania. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. Professor Kindiki oigĩte thirikari ĩrĩ mĩtũkĩ-inĩ ya kũhukia ũtoi bũrũri-inĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri na kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabab ciakĩrĩirie. Kindiki eranĩire thĩinĩ wa thikũ 2 ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩgũcabithia marĩtwa marĩa maranyita itoi mbaru kũbanga na kũhe itoi ihoti wa kĩmbeca nĩguo itabania tharĩkĩra kaunti-inĩ ya Lamu. The terror that is being visited on the people of Lamu is unacceptable, and before the end of this week, in the next 2 days, the Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. And we will be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend those dangerous criminals. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩrĩire gũtũma maabitha a borithi 1,000 bũrũri-inĩ wa Haiti. Minister Kindiki erĩte bunge ya Senate gũtirĩ makurutu matũmagwo kũndũ ũgwati kũrĩa kũratwarithio birigiceni. Kindiki oigĩte maabitha 58 nĩ moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe marĩ wĩra-inĩ. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩratigĩrĩra maabitha a borithi nĩ agitĩre rĩrĩa marahĩtana na ekinaĩ na kũgacĩrithia thayũ. Kindiki arauga kũrĩ na mũbango wa kũgũra macini cia kĩrĩu cia maabitha a borithi iria nĩ cia mũigana wa bilioni 26 na imwe nĩ ciambĩrĩirie gũkinya bũrũri-inĩ. So it's not about age of the officer, it is the training of the officer that determines the deployment, because you can have a very experienced officer but has no exposure, has no training to handle sophisticated crime. So the age of the officer should not be the problem. You can have a 27-year-old but they were recruited very early. Oho Professor Kindiki oigĩte thirikari nĩ ĩrahĩtana na ũici wa mahiũ, ũici wa kĩahinya na andũ kũnyitwo mĩgwate kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.